Egokinya ni muthenya wa kana thinacara na nuthu mwirori wa Kameme TV tucamanagia thiini wa tafarira ya Ngundu na UIKARO na nie Njuguna wa Ng'ang'ana nigetha tukorwo tukirunga maundu megie migunda o hamwe na UIKARO witu muthenya wa umuthi tucenjetie maundu tucenjetie wega kana ona uri tukorwo tubangite maundu aca tondu muthenya wa umuthi turanjia na githomo kigie njiko tukiaria njiko tutiaria horo igie njiko iria yaku ya kimutugo aca ino ni ya nguigiri rwa riboti haha nigetha ukorwo gitaukwo niki giki ndirakwira. Irio nicio muoyo wa mundu na itigikinyanira hatari na mwaki uria ucirutaga wi thiini nginyagia gutwika no cirike. Ariguo ngari ya tafarira ya Ngundu na IKARO ikahurwo mwaki iroretio mwena wa uthiru kuria mariko marathondekwo ma mwanya na ma kiriu maria bata wa motorero tutingihuthia ona hanini. Tukaingira kwa mucii wa muthuri umwe na haha ona tukabatara kumenyana nake no riku na niguo tukanyitwo geni thiini wa mucii uyu. Hamaritwa njitagwo Lawrence Kamoni wa Mucene njikaraga itura ria Uthiru nikuo itura riakwa thiini wa Uthiru gicagi Kiambu County. Ngoretwo ndi muthondeki wa mariko metaga kuni mbili guku no ngioka njuikaine muthondeki wa mariko ma kuni mbili. Thutha wa kumenya ati andu ni marathinika makiruga niguo ndacokire kuona ni wega ndimahe keria ujuzi uyu wakwa kana no mateithike naguo. Na tondu o undu ni uri kihumo uyu agatwira ati kimutugo ari fundi wa wira uria wamugiaga muno no njata yake gikenga rimweririe githomo kiumanire na rugongo gikumukora o hari ari. Mbere ndaruta wira wa cibarua wa miako waka na mawira mangi matiganite tondu nie kuma tene ndie ndacagura wira na hau niho ndonire wira ni urathii uguo karehe githira kuoneka. Ngicemania na mundu wa njirire no wende kubundithia gutura mariko maya na umite Germany ni wari Mujeremani na gikundi kiu metaga GIZ magioka meari guku Kenya mwaka ucio wa 2008 makijia tucaranie twi grupu ya andu 40 na nindekire uguo nindethire andu no twarikia guthoma andu acio ngimatiarumirire wira ucio nindagitigirwo na ngithi na mbere no wari wira muritu tondu wari mugeni koguo kumenyithia andu riko riu no riruge matietikagia. Kiambiriria ngwaci nene no rimwe nirunaga mukaro no rituka igira mumbi wa mariko maya kiuga kiambiriria giake wira-ini uyu gitiari kihuthu no thutha gukiagirira. Ndarikia gutuika ni ndarikia kumenya wira wa mbere warituhite ni kumenyeka kuri andu. Kamoni akauga na njira nene ya kumenyithania ciigie wira uyu wake ikoretwo ari kiugo gia kanua kugira micemanio ya makundi matiganite. Ndarutire wira muritu muno no kahuthagira makanitha baratha cia macibu micemanio ya macukuru hau niho ndathire na mbere ngigeragia kwimenyithania kuri muingi na ni ngoretwo ngika uguo ngicoka nginyitana na gikundi gitaga gia thirikari kia agriculture kia murimi. Andu acio nituteithanitie nao kwa ihinda inene muno kuma hindi io ndambirie ku wira uyu riria mena grupu cia arimi nitunyitana nao ngahe andu acio horo arimi na riu ngamathomithia riu kuma hau ngagikorwo na andu mekwenda guturirwo mariko maya. Haha tukarika thiini wa umbi wa mariko maya tukienda kumenya ikinya gwa ikinya uria umbi wake ukinyanagira nginyagia riko rigetika maritwa ma riko. Riko riri maundu riendaga matiganite indo iria cihuthikaga ni huthagira matuvari macio ngukwirite ni huthagira thimiti
twĩtaga wa mwaki. Nĩ kũrĩ na andũ nĩ mamakaga maigua nĩ kũrĩ thimiti wa mwaki, moĩ o wa gwaka no nĩ kũrĩ thimiti wa mwaki, na nĩ kũrĩ rĩũmba twĩtaga laina. Karĩũmba gakorwo na haha thĩinĩ, hau mwaki ũcio ũrakanĩra nĩko twĩtaga laina, na nĩko gatũmaga ũgĩakia mwaki ũcio already nĩ gacine gatihĩaga rĩngĩ ũrĩa gathondeketwo, nĩ gatukanĩtio na indo icio ndakũgwetera, ngacoka ngahũthĩra mũthanga na thimiti wa kawaida. Nĩ njoka ngĩenda nĩguo rĩtũre kwa ihinda inene, no ndĩrĩmbainde na cuma ĩno ũrona, koguo rĩtuĩke kĩndũ strong, no rĩu hau hathiaga harigana na mũrĩmi na ũhoti wa mũhuko wake, tondũ niĩ ndĩrenda mũrĩmi wothe atuĩke wa kũgĩa riko na atuĩke wa gũteithĩka akĩruga gwake. Na hihi kwĩna mĩthemba igana ya mariko nĩ ũndũ wa mabata matiganĩte? Mariko nĩ mĩthemba 10. Nĩ kũrĩ riko twĩtaga jiko kisasa, na nĩko gakorwo na haha kanini, kau nĩ ka mũrĩmi ũrĩa mũnini wĩthĩ biũ, kana ga kũruga mũciĩ mĩrugĩre yothe ya mũciĩ, gaticagũraga thuburia. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ rĩu ũrona inena nene twĩtaga rocket stove, na nĩ kũrĩ rĩngĩ twĩtaga oven kana hofuna, na gĩkorwo tũmĩtaga hofuna ya kũruga mĩgate. Ĩyo nayo rugaga ona ngũ, mariko makwa mothe marugaga na ngũ. Na nĩ nginyĩte handũ ngatuĩka wa gũthondeka ona riko rĩrugaga nyama, rĩcinaga nyama rĩkĩhũthĩra tũmakara tũnini, no rĩu ndĩratĩkirie kũrĩmenya thutha-inĩ biũ. Kũruga twanaruga na mariko matiganĩte, no maya makahũrĩrwo marebe, na ngenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma maya mahũrĩrwo marebe na gĩkĩro gĩkĩ? Nĩguo hau njuge ndogo tũtirĩ twamenya ĩkoragwo ĩ mwaki na ĩkoragwo ũkĩũra nĩ ũrugarĩ. Rĩu niĩ nĩ ngeretie kũmenya ũrĩa ndogo ingĩmĩnyita ndĩmĩcokanĩrĩrie, na nĩkĩo kuona riko rĩrĩ haha njakĩte merĩ manyitanĩte, ũkaharũkia thuburia hamwe na haha hangĩ thutha, ndogo ĩgĩthiĩ kumĩra mwena ũyũ ũngĩ wa kerĩ ĩgatiga yaruga riko thuburia ya thutha, nĩguo ĩcoke ĩtuĩke ya kuma. Mũciĩ wa ndwana ndũngĩringithanio na riko mũigana wa rĩa cukuru, na ngabatara kũmenya kwĩ mariko mũigana ũrĩkũ na ũrĩkũ kũhunia makundi ma ũingĩ ũtiganĩte. Thuburia twakaga kũringana na size yaku, nĩguo ngugaga, no mama mũciĩ bathiaga na mama mũciĩ nĩ ngeragia gũthondeka kũringana na thuburia iria ũhũthagĩra gwaku mũciĩ, koguo ndingĩgũthondekera riko rĩtekũhũthĩra thuburia iria ũtarĩ nacio. Bathiaga na ũrĩa wĩigana waku na ũhũthĩri. Twakinya nĩ nginya cukuru, mĩkawa, ũrĩa ũrenda rĩruge thuburia nyũngũ nene, noguo ngũgũturĩra riko inene. Koguo nĩ ngeragia kũrora mũndũ wothe. Thogora nĩguo ũcokagia mũgũri na thutha, na oho Gĩkũyũ tũkauga mwendia ũthaka ndacayaga. Hihi nakuo gũkũ thogora ũhana atĩa? Thogora nĩ ngeragia mũno mũhũthĩri ndagatuĩke wa gwĩtigĩra, nĩ ngeragia mũno gũtwarana na mũhuko wake ũrĩa ũhana, tondũ kuma rĩa mũciĩ rĩũkaga thogora kuma ta ciringi 15,000 riko rĩmwe. Rĩu magagĩthiĩ ũrĩa ũkwenda tũgwakĩre nĩ maigana ũkwenda, no rĩu rĩrĩ thĩ, na nĩ harĩ gakorwo na kanini biũ, keho ingiuga nĩ gakuoya kahana kajiko, na no karugaga na ngũ na no karuge na makara. Kau nĩ ka mũndũ ũtarĩ na handũ angĩakĩra, no kaumie nja ũruge na rũkũ, ũgacokia nyũmba karuge na tũmakara. Kau kaumaga ciringi 3,500. Na rĩu mangĩ manene nĩ kũrĩ ma cukuru, thuburia ici nene kana kũndũ ta kanitha-inĩ, rĩu mau mathiaga na kuma thogora wa 40,000 o riko rĩmwe gũthiĩ na mbere. Kuona gĩcanjama rĩrĩa mũndũ agũra kĩndũ, ona gĩtananyotora nyota wa bata wakĩo gĩgathũka. Hihi mariko maya mangĩtungata mwene kahinda kaigana atĩa nĩgetha ũyũ ndakanerire?
riko rĩrĩ ta rĩu kau kagukwĩra kau kanini kuma iria ndambirie gũthondeka mariko mau nginya ũmũthĩ ũyũ no nguonie riko rĩna mĩaka kuma 10 koguo niĩ nĩ ngũkwĩra riko rĩu kuma kwambia ndagũthondekera wambia kũhũthĩra nĩ ũgũrĩhũthĩre kuma mĩaka ta 10 tarĩkĩte repair. Ũtiganu wa riko rĩrĩ na mariko marĩa mangĩ ũruti-inĩ wa wĩra nĩ ũrĩkũ? Nĩ harĩ maya makuo nĩ thondekaga makuoya ta maya ũrona haha nĩkĩo ũrona mena mabati na cuma tondũ nĩ kĩndũ gĩgũtuĩka kĩngĩthama narĩo rĩu rĩngĩ kuona rĩkĩruga rĩu rĩtingĩehera hau rĩrĩ rĩu nĩ rĩa mũndũ wĩna hake tũkagwakĩra hau rĩgatuĩka rĩa gũikara hau na rĩtingĩendaga handũ hanene no handũ hanini ĩkĩiganĩra. Kamoni agatuĩra atĩ haha ũtheri nĩ wa ngũ igĩrĩ mũgarũ na ũrĩa tũmenyerete na mwaki wacio ndũraga ona hanini ũndũ ũrĩa ũkinyanagĩra ũrugi-inĩ wacio wa naihenya. Riko rĩrĩ ũrĩa rĩkaga rĩrĩhingũrĩire rĩrĩthondekeire mũromo ũmwe wa gwĩkĩra ngũ ici igĩrĩ koguo nĩ ũrakorwo ndĩrĩthondekete ũndũ rĩrahingĩrĩria mwaki na rĩkahingĩrĩria ũrugarĩ. Riko rĩa mahiga matatũ rĩkĩragwo ngũ 6 kana 9 nĩ gũkorwo rĩna mĩena 3 na nĩ rĩkoragwo rĩgĩtĩa ũrugarĩ mĩena ĩyo yothe 3 no wakorwo mwena nĩ ũmwe koguo wekĩra mwaki ũcio nĩ ũracaria kũrĩa ũkũrĩra na hĩndĩ ĩyo ũretha gwa kũrĩra tondũ nĩ ndĩũhingĩrĩirie na maturubarĩ ũkaga wothe he nyũngũ yaku harĩa ĩrahĩa nĩkĩo na thuburia irio cikũhĩa narua kana kĩrĩa ũraruga gĩkũhĩa narua tondũ rĩu ũracaria njĩra ya kũrĩra. Haha ona ũtaro kũrĩ arĩa maugaga atĩ gũtirĩ mawĩra ũkaheanwo tondũ wĩra wĩ moko na ciringi no ciringi. Kũrĩ andũ arĩa marauga gũtirĩ mawĩra Kenya tuge wĩra wĩ kuo tondũ ũyũ ũmwe nĩ wĩra na kuona kwa ihinda ta rĩrĩ tũraria haha ndĩna andũ marathiĩ na mbere makĩruta wĩra 3 me handũ koguo njuge tondũ ona ndihotaga rĩngĩ kũruta wĩra ũyũ ndĩ wika koguo njuge wĩra rĩu nĩ thiĩte ngĩthomithagia andũ mabundi marĩa tũthiaga tũkaruta nao wĩra koguo reke njuge wĩra nĩ kũrĩ bũrũri-inĩ andũ nĩ metĩkĩre atĩ kwĩ wĩra na mũno tũrore wĩra wa moko maitũ tũtige kuga no rĩrĩa tũgweterera gũthiĩ kwandĩkwo. Muthia Kamoni arĩ ona matanya igũrũ rĩgiĩ wonjoria wake na agatarĩria ta ũũ ona akauga kũrĩa tũngĩmũruta twabatara mariko maya. Nĩ ngoragwo Facebook page yakwa ndĩĩtaga Lawrence Kamoni. Ũngĩingĩra Facebook wone ũcarie Lawrence Kamoni ona nĩ ũkuona gũtirĩ wĩra ũngĩndutaga page ciakwa nĩ mariko. Na kũu nginya namba yakwa ya thimũ nĩ ũkũmĩona no ngoragwo na ndĩbĩkĩrĩte. Mwĩroreri na mwendi wa Kameme TV Ngundu na Ũikaro ciaku cia thata ndũkauga atĩ Njũgũna wa Ngundu na Ũikaro ndagũkinyanĩirie iria ciagĩrĩire. Mwĩroreri ngaikena nĩ kuona atĩ no tũrathiĩ na mbere na kwamũkanĩra na gũthiĩ na mbere na kwaranĩria gũkũ gwa Kameme TV ngiuga ona thathi mũhiũ nĩ ũhũmũkagwo tũhũmũke o hanini tũgĩcokereria no mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngundu na Ũikaro.